Yo, Mr. Boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Ngetwo mũrũ wa Kĩmani. Rĩu thutha wa gũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ Akenya na kuga mwana ũyũ ti wake mĩaka 3 mĩhĩtũku na gũkorwo atarĩ mũtũrĩre-inĩ wa mwana ũcio. Rĩu Mũramwa nĩ akenetie Akenya thutha wa gwĩkĩra mbica ici mwena mwana wake Keila. Mũramwa erĩga gũtarĩria nĩerĩga nĩageragia njĩra o ciothe ũrĩa wothe angĩhota gũcemania na gũteithia mwana wake, no nyina wa mwana ũcio nĩye Carlsoni agakorwo e kĩhingo kana kĩgiritia ĩ gatagatĩ ka mwana wake nake mwene. Rĩrĩa erĩga kwaria ndeto ici ciĩgiĩ kana gake gaka, Mũramwa augire nĩeharĩirie kũrũgamĩrĩra mabataro mako mothe ĩ ma mwana wake ũcio, ĩ agĩteithia baby mama wake nĩye Carlsoni etĩkĩre maikare thĩ maranĩrie ũndũ ũrĩa ũroneka gũciara matunda. Na rĩu njĩra ĩno nĩ ĩgĩteithĩtie na ĩgaciara matunda tondũ rĩu Carlsoni nĩ akĩhũthĩtie ngoro yake na agatuĩka wa gũ co-parent njĩra nene ĩrĩa ĩgĩkenetie Kenya ta ũrĩa ngũgũthomera mawoni mao ngũrani ngũrani. Tũrona wa mbere haha aretwo ta Joshua akauga atĩrĩrĩ, "I wish all baby mamas can do this tondũ marĩa ndanagerera nĩ maritũ." Judith akauga atĩrĩrĩ, "Ndakĩrathimwo mũno nĩ ikinya rĩu rĩega oya." Ena Teresa akauga atĩrĩrĩ, "Nĩkĩo Carol arathamire. Anyway, I'm happy for Keila and deserve that love." Agekĩra emoji harĩa ya wendo. Muthoni akauga atĩrĩrĩ, "Co-parenting huhitaji maturity bila shaka." Hena ũngĩ haha agetwo Ann David akauga, "Best decision ever. I see how close Carol is with her dad. Pia K anahitaji dad's love." Ti one way. Edith Kuria akauga atĩrĩrĩ, "Happy for them, bora peace and boundaries. Na huyu mtu aache kuexpose mambo ya Sony sana. Whatever he did maybe was out of maturity and peer pressure." No macio kwa ũmũthĩ, tuonane ihinda rĩtarĩ coho.